Wimbo wetagwo ndikorera shifter. Kama mambo zamani kiasi pale. Yes. Ino ni amwira akamwira riu thutha maria mothe ngigwikite no ukinjirire mwana hana mwaria. Yes. We ni ta kuria kwanyu kuria icamara ucokete ukona kana kau. Na akarora biu ukona nginya mukinyire. Ukona ni karakinya ta mwaria. Akiuria riu nyina ngari thutha macio mothe biu. No ucoke no ugike maundu maria mangi mothe. No ugithie nja wa mihirigo. Acoka othie tu ndere mwana mwaria. Ja mihirigo. Ale acokire agicokeria. Abweria ikimwira shifter ni ukorera. Wenda kana ndwende ti ura maundu magikoragwo andu magikoragwo maikaranire na guku uguo. Kwa kina ndoa. Yes. Kwa kina ndoa unajua kuna kuanga na maajabu. Maajabu sana. Yes. Ona hindi njirigite gwirwo ni muthuri atiriri. Mutumia wake ri akamunengera thimu. Ranyita yake. Ora mundu ndiwe nikiekaga na thimu no ni andariirie. Message ikiingira ni atumia maikitie miaka kidogo. Message igikatia igitonya na muthuri akiona ino yandika M-Pesa. Ranyita yandika ki M-Pesa na muthuri agithoma ati ino ni message ya bia na atumirwo ni ng'ania. Ucio wa mutumeire ri ni muriu. Yes. Kogwa atumira bia nyina. Ranyita ni amutumira mbeca. Na agithoma akimenya ni muri uriku na ni bia cigana ciari 3,000. Yes. Wanyita agikira mutumia wake atiriri tondu ari hau wa kimondo ndiakona kimondo ni agutumira ciringi 3,000. Ni akawega ndagwire oguo augire ati tareke nyone. Wanyita akimwira ati ki ekenyone tareke nyone. Enowi makaranirie gukararania na mutumia ucio muico akira muthuri ucio ndonaga wega. Yes. Tondu mutumia igire ni ciringi 300. Ti 3,000. Amweria ndagituma mbeca nyingi uguo 3,000 na thina uria mararia Nairobi ri nie no kumenya ndiramwirite tutire na cukari. Koguo atuma 300 we niwe utanona wega. Muthuri ucio nginya umuthi uyu ri aturaga etikitie ndonire wega. ati ni 300 ndamenyaga wega kubathire atia tondu we onete tari 3,000. Ciari 3,000. No aiguithirie keiguithio igituika 300. Ale ri akinya ri kurakara thie we nduonaga wega akimwira ndukireke nyone na gake woneki akuricia woneki na githe nduonire na thimo ni au thimo na githe ti yakwa ndakora ni 300 we mundu kaurora maitho ni ukorire wa kimondo 3,000. Mwana ucio we mwenyewe ri ari agutumira 3,000. Kabiriria gwicira na mahoga mundu ucio wakwa ndari atumira mbeca ta icio tondu andu rira ndumira mbeca nyingi ri ngiri. We mwenyewe ri ari agutumira nigetha uge ati ni 3,000 eka atia andumira ndukireke ngione ngitikie kimuria woneki thimo ni au thimo-ini ti yakwa ningi ndonginjitikia. Eyu ni undu wa gukorifamu ri muriu ainuka ri tondu ainukire ri na ndironete ni uratumire nyukwa 3,000. Akimwira ndamutumeire tondu ni anjirite mwina thina guku mucii. Muriu ndaregire no muthuri mugeithe ti gukiraki kane oririe ndathire kuria ugithie kuria ukuheo thina ungi waku winaguo okuma riu thina wa mbia ukuheo thina ungi ukari mathina mangi ukorwo urenda guthukia ciana no urenda kuhurithania ciana na nyina na nikuwe miaka yothe tuikarite wi muhurithania urathia akoria ki na ithe ndeto icio tutinjarikirio nawe hana tugisia tukiriki weka utari mugi ingikwira ni 300 ri we ndungimenya ni 3,000 agaruruke riu iyo mwire sorry
Gaslighting. Na reke ngwire rora thimu cia andu acio ucia ora mwakura ndukahutie ke thimu ya nyina akari ikare acha ikae huko mbali reke be arorage yaku tondu matikiraga akora one mauga he maundu he na homos makona cio guku moko ni maiguagira imeraga hutia tu oya na ndagaga yundu kou muku ni mukwambia kuhana ta mukuhitaniria o yundu kou yaikuragia uyu nu ugike atia yake tigana keep away keep off no ndo wonete ra maitho mabiuri ngai wa matuini akaugarura no gatuka akarugari oh that's serious yes very serious